Rũĩ rwa Thagana nĩruo rũhakanĩtie kaunti ya Kirinyaga na Murang'a, na ndũngĩhota gũtigithũkania ũrũmwe wa kaunti ici cierĩ kuona citũraga cirĩ kĩndũ kĩmwe. Na kuona mambura ma mashujaa magakũngũĩrwo kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũthenya wa rũciũ, ageni makaiyũra mĩkawa mwena wa Kirinyaga na gũitĩkĩrĩra kaunti-inĩ ya Murang'a. Twĩharĩirie kũnyita ageni, booking already nĩ nyingĩ, na ona haria vacancy iria twina cio ni turatarajia ageni megũka na maiyũrie. Turoria hihi kaĩ tũngĩakĩte marumo maingĩ, na niho mũthweri ugaga ati mugeni jo mwenyeji apone. John Karaja nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũkawa wa Norcross Riverline and Spa Sagana, na augĩte to agendi tu maromoka gũkũ Murang'a ta nguya hĩndĩ ya mbura, ĩndĩ aikari a Murang'a nĩ maragũrĩrwo irio ciao cia mĩgũnda nĩ mĩkawa ĩno. Rĩrĩa ageni maroka, o to mũkawa mwenyewe ũkoragwo na faida, oko nĩ indo iria tũgũraga ciothe ciumaga kuma area ĩno, oko nĩ mboga, nyama, kĩ gĩothe. Mĩkawa-inĩ ĩngĩ ta Maya Gardens, Havira Resort na Norcross Enkare, tũgakora ũtegi wa thamaki ũnyitĩte thing'a o gwata mathako ma maĩ-inĩ moĩkaine ta water rafting. Invitation nĩ ta archery, ĩngĩ ĩtagwo cycling, water rafting ũcio nĩ wĩra wa maĩ, kayaking, rũĩ-inĩ rwa Thagana, Tana. Apart from that, kwĩna ũtegi wa thamaki iria thaa ici irategwo makĩria. Ene mĩkawa ĩno magĩcokeria mũtongoria wa bũrũri ngatho nĩ kũhotithia mambura maya magakũngũĩrwo kaunti-inĩ citiganĩte, kuona nĩ marehete ũguni mũnene. To ũhoro tu wa kuga nĩ twaima Nairobi, no nĩ tuonete atĩ ũndũ ũcio nĩ ũrakuo ũtonga mũnene mũno, na ũgatũma nginya andũ a magathĩti na andũ a ma TV mamũrĩke rĩu ta kaunti ĩno itũ ya Kirinyaga, na nĩ kaunti ĩna njĩra ya kũingĩra nginya kĩrĩma kĩa Mount Kenya, nĩ kaunti ĩna njũĩ 70% cia iria irutaga maĩ Mount Kenya. Koguo ithuĩ no tuge rĩu nginya holiday ciongererwo. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.